Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ mũndũ wĩtagwo Kabutu ũmũthĩ ndangĩruta wĩra tondũ hena ciũria cigana ũna oria atĩ arũme erĩ nĩ magĩrĩire guota mwaki. Rĩu kĩũria Kabutu era koguo twarĩkia mohoro na ithagumia tũkorwo twĩna marĩgĩtarĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na tũkambĩrĩria na ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 7 13 na 14 ĩroiga atĩa? Na rĩrĩ, ingĩkagiria mbura yure kana ndũme ngigĩ irĩe mĩmera, o na kana ndũme mũrimũ mũũru ũkore andũ, hĩndĩ ĩyo andũ akwa, o arĩa marĩ akwa kĩũmbe, menyihie, mahoe na merire, o na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao mĩũru, nĩngamaigua ndĩ o kũu igũrũ, ndĩmohere mehia mao na ndathime bũrũri wao. Rĩu nĩ ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ ma matukũ ma tene, maũndũ ma matukũ ma tene 2 7 13 na 14. Na rĩu tũgagĩtonya thĩinĩ wa mohoro mũthenya wa ũmũthĩ, twakĩmenyithia atĩ thirikari nĩ ĩhũthĩrĩte ciringi birioni 1 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 kũrĩha mũingĩ nĩ ũndũ wa magetha mao marĩa mathũkangĩtio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Milioni 570 ihũthĩkĩte kũrĩha bamĩrĩ 163 arĩa endwa ao moragĩtwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, ta ũrĩa Festus Lango aratarĩria. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũramati wa nyamũ cia gĩthaka gũkũ bũrũri-inĩ Professor Fred Sigor, kwambatĩra kwa ngero ici nĩkuo gũtũmĩte thirikari ĩhũthĩre mbeca nyingĩ kũrĩha hathara, kuona gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2014 na 2015 thirikari yahũthĩrire mũigana wa ciringi mirioni 147 ĩkĩringithanio na mũigana wa ciringi mirioni 439 iria ciahũthĩkire gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2018 na 2019. The government, through the Ministry of Tourism and Wildlife, has released a total of 1 billion 201 million 350 shillings to our implementing agency, KWS, for compensation between 2014 and 2017. Sigor arĩtie arĩ mwena ũyũ wa Naivasha gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩkũrehete hamwe maabitha anene a rũhonge rũrũ kuma kaunti-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũthomithio njĩra itiganĩte cia kũhũrana na thĩna ũyũ ũrĩa augĩte nĩ ũbatiĩ kũninwo nĩguo thirikari ĩtige kũhũthĩra kĩgĩna kĩnene harĩ kũrĩha arĩa makoragwo matũngĩtio hathara. And this money has gone to ensure that 163 people who died were compensated, lost their loved ones through human-wildlife conflict in the country between 2014 and 2017. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka Brigadier John Wawerũ augĩte ciĩko cia nyamũ cia gĩthaka kũhobanagĩria mũingĩ icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ icũngagĩrĩrio nĩ kũnyiha kwa mũigana wa nyanjara cia nyamũ cia gĩthaka. These conflicts are fueled by various things, and one of them is the declining space for wildlife, incompatible land use changes, and other human-induced pressures. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango. Wa mũingĩ no ũthararĩte barabara-inĩ ya Kasarani gũthiĩ Mwĩki thutha wa ngari cia ũkui wa mũingĩ kũgoma, aruti a wĩra acio magĩteta nĩ ũndũ wa gũthũka kwa barabara ĩyo. Andũ aingĩ marathiĩ magũrũ magĩcaria ngari kana nduthi, ta ũrĩa Biũ wa Wambui aratarĩria. Biũ wa Wambui, kũhana atĩa kũrĩa mwena wa Mwĩki kuma Kasarani? Nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra njega mũno, Nderitũ wa Ihũra, na gũkũ nĩ kwega, nĩ kũhoreru ona gũtuĩka ũthi nĩ ũthararĩte o toguo wakorwo ũgĩtarĩria mwĩroreri witũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana kuma rĩrĩa mũgomo wambĩrĩirie gũkũ barabara ĩno ya kuma Kasarani ĩgathiĩ nginya Kangundo Road, no harĩa wĩhĩrĩirie mũno makĩria nĩ kuma Kasarani Gũthiĩ nginya handũ hegwĩtwo Mwĩki kũrĩa ko cameraman wakwa no agĩkuonie andũ a nduthi me gũkũ, athii gũkũ no gũthiĩ marathiĩ magũrũ, ũndũ ũrĩa ũmaritũhĩire na njĩra nene. Aingĩ makiuga nĩ marathiĩ hathara nene mũno nĩ ũndũ wa kũhũthĩra mbeca kũrĩha nduthi, ona gũtuĩka andũ a nduthi nĩ maragĩa mweke wa gũkua no gũgakinya handũ hangĩ makahamũrithio nĩ matereba arĩa makĩigĩte mĩrothi. Koguo nĩ nditimũrano ĩrĩa ĩkuona gwa kahinda gaka nĩ yambĩrĩirie, ona harĩa tũrũgamĩte nĩ haraihu mũno na harĩa hakĩigĩtwo mahiga na harĩa hakĩtio mĩaki na harĩa matereba acio a ngari marĩ kuga nĩ maigire andũ a mohoro makorwo me haraya nao, no no tũkũgeria gũkĩgeria kũingĩra kuo nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩoya tũkĩgĩa mohoro marĩa magĩrĩire. Na andũ gũkũ marakiuga atĩ mũheshimiwa wao nĩ amatiganĩirie, manakorwo magomete mwaka mũthiru nĩ magomire maita ta matatũ, na nĩ makoretwo magĩtabania mĩgomo gũkũ makĩenda mathondekerwo bara, ũndũ ũrĩa ũtahanĩkaga. Makiuga mahenirio hĩndĩ ya kambĩini, no kuma hĩndĩ ĩyo mũheshimiwa wao ndarĩ akorwo agĩcokia makinya gũkũ. Angĩ makiuga nĩ maraiguire akĩaria mũthenya wa ira, no maraiga matinamuona, maramuoneire TV-inĩ, koguo ndanakorwo atĩ agĩkinyia makinya gũkũ. Maraiga no nginya oke gũkũ nĩgetha akorwo akĩmerĩra ũrĩa bara ĩno ĩgũthondekwo, nĩgetha mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo magĩtũngana nayo gũkũ ya barabara na ngari cia gũkorwo igĩtuĩkanga, nduthi gũthũka. Na maita maingĩ Nderitu nĩ atĩ barabara ĩno ĩkoragwo na gĩthũngũ tuge ĩkoragwo ĩ very busy, kana andũ makoragwo haha, andũ ma biacara magĩthiĩ thoko njirũ, angĩ magĩthiĩ haha na harĩa. No ũkĩrora gwa kahinda gaka gũtirĩ na ũthii ũrathiĩ na mbere wa ngari, nĩ athii marahũthĩra magũrũ mao gũthiĩ thukuru imwe, ona arutwo nĩ merĩtwo matigathiĩ thukuru kuona ũkui gũtirĩ, na koguo nĩ mũgomo ũritũhĩtie maica ma aikaria gũkũ na njĩra nene. Na ngĩrĩ na ũmwe wa ndereba a nduthi arĩa magĩkuagĩra mwena ũyũ, hihi no nyende atũhe woni wake ũkoniĩ mũgomo ũyũ, na hihi ona angĩenda mũgomo ũyũ ũkorwo ũgĩthira mũthenya ũrĩkũ kana mũthĩ ũrĩkũ. No ũtwĩre rĩtwa rĩaku na ũtwĩre ũkuagĩra mwena ũrĩkũ. Nĩ njĩtagwo James Maina na nguagĩra gũkũ Kasarani, na ũthii nĩ ũthararĩte mũno nĩ gũkorwo rĩu gũtuĩkĩte rĩu nĩ nditimũrano ya andũ a nduthi na andũ a ngari, tondũ andũ a ngari matirenda andũ a nduthi makue. Rĩu kĩroko gĩkĩ andũ nĩ maikanĩria mũno mahiga, rĩu ithuĩ tũtirakĩra haha, tũrakinya harĩa, no harĩa maigĩte mahiga ithuĩ tũtingĩkinya. Rĩu no twende Gakuya oke nĩgetha atũteithie, tondũ barabara ĩno nĩ tũmatũhenirie nginya Ruto rĩrĩa okĩte gũkũ kanitha wa Deliverance augire gwĩkinya 2020 mweri kuma 5 nĩ egũkorwo bara ĩno ĩgĩthondekwo, na tũtirĩ tũrona ĩgĩthondekwo. Koguo no twende thirikari ĩtũteithie hamwe na MP wa gũkũ gwitũ nĩgetha biacara citũ cithiĩ na mbere, tondũ rĩu thaa ici ona ithuĩ tũtirĩ wĩra, tũikarĩte o ũguo tondũ nĩ nditimũrano theri. Na hihi kuona inyuĩ nĩ mũkoragwo mwĩ matereba a nduthi nao matereba a ngari, nditimũrano ĩrokĩra handũ ha mũke hamwe mũkiuge cigana nĩ cigana, kana mũgĩtware mateta manyu kũrĩ thirikari? Rĩu ithuĩ ithuĩ tũrĩ arĩmi anini, tũtirĩ na makari. Rĩu rĩrĩa tũrakua customer agũtwara harĩa bara nĩgetha mathiĩ wĩra, andũ a ngari nao matiretĩkĩria tũkue. Rĩu nĩkĩo ũrona nditimũrano ĩroka, tondũ matirenda kuona nduthi, tondũ marona tarĩ ithuĩ tũratũma bara ĩno yage gũthondekwo. Nderitu nĩ wakĩigua atĩ andũ a nduthi maraiga kahũa kao nĩ kĩru, ona thengia gũkorwo nĩ maragĩa na nditimũrano na matereba, no no marakĩenda mũgomo ũyũ ũkorwo ũgĩkinya mũthia. Mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ kũru mũno kuona maabitha a borithi rĩu nĩo mararĩ na nditimũrano na aikaria gũkũ, na nĩ kũrarĩ na nguraro, ona aciari marakinyire handũ maratũmĩrwo ndũmĩrĩri magĩre ciana ciao thukuru nĩgetha makorwo makĩeherio ũgwati ũrĩa ũramang'etheire gũkũ. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrakĩhoka hihi onokorwo kwĩna nditimũrano kana mũrũrũngano, mũgomo ũyũ ũrĩa wĩkuo nĩ ũgũkorwo ũgĩtabanio na njĩra ya thayũ, nĩgetha ona andũ makĩhota gũthiĩ mawĩra onokorwo megũgĩthiĩ magũrũ mathiĩ matarĩ na thĩna mũnene. No koguo tũgũkorwo twambĩte hama citũ mwena ũyũ nĩgetha ngorwo ngĩmatha mohoro, ngĩaranĩria na aikaria gũkũ, na tũkĩhoka hihi ona mũtongoria wa gũka na atongoria ona arĩa marũgamĩrĩire rũhonge rwa gwaka bara rwa kura nĩ megũkorwo magĩkinya gũkũ nĩgetha mahe aikaria gũkũ ndũmĩrĩri njega, makorwo na makĩmera hihi megũkorwo makĩambĩrĩria gwaka barabara ĩno rĩ. Kuona mũmbunge wa gũkũ araigire atĩ kahinda gatarĩ kũnene matinga nĩ megũkorwo makĩingĩra gũkũ na mũchaina ambĩrĩrie gũkorwo akĩanjia wĩra. No gĩa gwetererwo nĩ hihi ciĩranĩro ici nĩ igũkorwo igĩkinyanĩra, na hihi barabara ĩno ĩkwanjia gwakwo rĩ nĩgetha aikaria gũkũ mĩtangĩko ĩrĩa matũngĩtio kana makoretwo magĩtũngana nayo ĩkorwo ĩgĩkinya mũthia. Nderitu Bio kũratuĩka atĩ mũthenya wa ira kwĩna andũ atatũ marateire mĩoyo yao, hihi ndeto icio nĩ ũciguĩte? Na ningĩ barabara ĩyo nĩ yakirwo mwaka mũthiru, no ũcio wahetwo barabara ĩyo agĩkĩra iraka tondũ ciagĩthira ona mwaka ũtakĩrĩ mũthiru. Bio Ndeto ĩyo nĩ ndĩmĩiguĩte gũkũ Nderitu, ona gũtuĩka ĩrakĩario na mĩhehu, gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrahota kũmĩkĩra ũira. Tũtirĩ tũrahota kuona maabithaa a borithi arĩa megwĩkĩra ndeto ĩyo mũkonde, no aikari tũkĩaria na andũ gũkũ nĩ maratwĩra ira nĩ kũrarĩ na andũ maigana ũna marakĩũragirwo, hena mũndũ ũrarathirwo, na kũratuĩka ona nĩ mwanake ũrakoretwo makĩrathi gĩa form 4 na aranyitĩte grade ya C+. Koguo andũ nĩ mena machungu kana mena marũrũ maingĩ mũno makoniĩ ndeto ĩno. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ kũngĩgatuka nĩ tũkorwo tũgĩte na ndeto ĩyo wega na njĩra ĩithĩranĩte kuma kũrĩ maabithaa a borithi arĩa megũtwĩra ũma wa ndeto ĩyo, kuona aingĩ mararia ũguo na mĩhehu magĩkiuga kwĩ andũ maroragirwo, no nĩ tũgũkorwo kũngĩgatuka nĩ tũgũkorwo twĩkĩrĩte ndeto ĩyo mũkonde. Nderitu. Thengio mũno biũ. Na borithi ciagĩũka, kwĩragwo karĩ guoya kainũkĩire nyina. Thengio mũno. Ũcio nĩ biũ mwandĩki witũ wa mohoro, na aruta wĩra mwega mũno mũno biũ ekũrĩa mwena wa Kasarani gũthiĩ mwĩki. Ũcio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro, mũthuri ti biũ. Mũnini wa gavana wa Kiambu James Nyoro nĩ erĩire bamĩrĩ 30 iria itigĩtwo heho-inĩ ũhoro wa ũteithio thutha wa nyũmba ciao kũmomorwo ira. Kũratuĩka nyũmba icio iramomorirwo nĩ mwonjoria kĩũmbe, akiuga aikari maikarĩte mũgũnda-inĩ ũcio kwa ihinda rĩa mĩaka 40 na atĩ matiaheirwo notithi gũthama. Charũthi Gĩkunga wa Kariũki arĩ na ũhoro mũkũria. Makĩria ma bamĩrĩ 30 kuma Rũthigĩte Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu itigĩtwo heho-inĩ thutha wa nyũmba ciao kũmomorithio nĩ gĩtang'a kĩmwe gũkĩrĩkana atĩ nĩkĩo kĩene mũgũnda ũyũ wa ĩka 6.5, na ũrĩa aikari maugĩte mahetwo nĩ mũthubarĩ wa Kiambu mĩaka 40 mĩthiru. Tũrenda thirikari ĩingĩrĩre tondũ kanjũ nĩyo tũhete mũgũnda ũyũ. Twĩna document ciothe. Mũgũnda ũyũ ti ĩka 43, agĩkorwo nĩ gũtharia ĩka 43, no akĩrutire kũrĩa Kamũraigwe kanitha wĩho wetagwo wa Indi, agĩthiĩ nginya kũrĩa Kajiado ĩka 43. Koguo gũka affect andũ aingĩ mũno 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 mũno. No ngorwo nĩ maratathi mau ma gwa kanjũ twĩna mo, ona mamwe mau original ndĩnamo, nĩmo maya na me haha thĩinĩ, marĩa nginya marĩhagĩrwo mau mwaigua mũthuri ũyũ amwĩra mothe ndĩnamo haha. Ngakĩũria thirikari atĩrĩrĩ, tondũ kanjũ nĩyo ona wathiĩ kũu, ona thaa ici ingĩgũtũma ngũhe namba, maigaga mũgũnda no wa kanjũ, ndũrĩ waheanĩrwo taitũ. Tũgakĩũria thirikari ĩkĩingĩrĩre. Aikari marauga matirahetwo mũkana o wothe wa kũingatwo kana gũtharĩrio nyũmba ciao. Ningĩ makĩrigwo gĩtang'a gĩkĩ kũrĩa kĩarutire title deed ya mũgũnda ũyũ, kuona o matũire mawabici-inĩ ma thirikari ya kaunti ya Kiambu makĩhoya maheo title deeds cia mũgũnda na plots ciao. Tũtũraga twĩragwo tũtirĩ title, tweterere title. Tũkarigwo rĩu mũndũ ũyũ kũrĩa arutire title ĩyo. Ĩĩ, nĩ tũkwenda document ĩno ĩrorwo, ĩthuthurio, thirikari yũke kũrĩa amĩrutire, tondũ to make the matter worse, title ĩno endeirwo nĩ mũtumia wĩtagwo Scholastica. Rĩu nĩ morĩtie thirikari gũthuthuria njĩra cia ngungo iria ihũthĩkĩte kũmaingatithia, kũrĩa nake mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Ichung'wa orĩtie thirikari ya kaunti kũingĩrĩra cira-inĩ ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ aikari aya. Mambe mathiĩ marore mũndũ ũyũ arutire title kũ. Andũ mahetwo allotment na nginya ballot. Andũ acio nĩ gũkuonia arĩa nginya ballot ya ĩrĩa, tondũ ona ũtanaheo allotment njagia na karatathi ka ballot rĩ, mena nginya ballot icio ciacokire gũtuĩka atĩ ballot icio, allotment letters cia kanjũ nĩ ciehera. Mũndũ oka anyita ciea icio ciothe, watuĩka nĩ mũgũnda ũmwe na wakĩrĩ mũgũnda wa kanjũ, ũgĩtinangio ciea. Kanjũ nĩyo ndinangia, kanjũ nĩyo heani ballot, kanjũ nĩyo heani allotment letters. Koguo twerana governor no nginya county government ĩtuĩke enjoined cira-inĩ ũcio, na maremwo niĩ nĩ ngũtuĩka enjoined, as much as ndirĩ na hinya wa kĩwatho. Nake mũnini wa gavana wa kaunti ya Kiambu Ndagĩtarĩ James Nyoro akiuga nĩ egũthuthuria aruti ake a wĩra, kuona kwahoteka nĩo marahũthĩka nĩguo kũhahama mĩgũnda ya mũingĩ ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ĩno. Nyoro nĩeranĩire gũteithio kwa bamĩrĩ iria itigĩtwo heho-inĩ. Oho akĩũria komĩcina wa kaunti ya Kiambu kũrũgamia gũthũkangio kana kũmomorwo kwa nyũmba ingĩ, na kuga he bata wa kwamba kunanĩra njũng'wa na ũrĩa ũrekũo gũkorwo ahahamĩte mũgũnda ũyũ. Ni mwako ona ithuĩ mũtigecirie thĩinĩ wa kaunti atĩ twĩ clean, na nĩ tũkũmenya arĩa thĩinĩ wa kaunti makoretwo mecira-inĩ ũyũ, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe, ũrĩa ndĩroigire, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe gũcoka kũrĩa indo cia andũ thĩinĩ wa Kiambu na agakorwo atĩ ena thayũ. Gũtirĩ. Nĩ tũkũrora cira ũyũ ũrĩa wa Kiambu County ũkoretwo involved maũndũ-inĩ maya, amenye onake Yake ĩ mwaki-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Rũthĩgĩtĩ, Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Rĩa PI mũhaka-inĩ wa kaunti ya Kirinyaga na kaunti ya Embu nĩ rĩmwe rĩa matũũra marĩa mahotete gũkũra na gĩkĩro kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ngumo ya itũũra rĩrĩ ĩthereme kaunti-inĩ ici cierĩ. Aingĩ arĩa maikaraga gũkũ magucĩrĩrwo nĩ ũgacĩru wa ũgitĩri na gũkorwo atĩ biacara nĩ ĩratherema wega itũũra-inĩ rĩrĩ. Itũũra rĩa PI rĩgucĩrĩirie andũ kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri arĩa mathamĩire gũkũ na kũhĩmbĩria biacara iria ikoretwo mwari wa mbere harĩ kũrehera itũũra rĩrĩ riri o hamwe na kũrĩkũria. Icera-inĩ ritũ itũũra-inĩ rĩrĩ tũrakora aikari marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya ya kwĩmathĩra na tũkenda kũmenya kũrĩa rĩtwa PI rĩaumire. Nĩ indo ciaroragĩrwo aba nĩyo yarĩtwa PI, product inspection, koguo nĩkĩo rĩtwa rĩu PI rĩokire, na nĩrĩo twakorererie atĩ indo itiarĩ iringi aba cithiĩ kaunti ya Embu itaroreretwo aba, na itiarĩ iringe kuma Embu gwa kaunti ya Kirinyaga, koguo rĩtwa PI rĩaumire bau na ĩkĩambĩrĩria gũkũra ta taũni. Kũringana na aikari, gũkũra gwa taũni ĩno kumanĩte na gũkorwo nĩ itũũra rĩrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti igĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire aruti wĩra aingĩ kuma kaunti ya Embu gũthamĩra gũkũ na gũkombora nyũmba cia gũkoma, amu ikoragwo na thogora wa thĩ na nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ ũkĩringithania na iria irĩ taũni-inĩ ya Embu. Rĩrĩa PI rĩrakũra tondũ kũndũ gũkũ kwĩna security njega na nĩ kwega na andũ nĩ mendanĩte, rĩu koguo andũ magĩranaga mĩena yothe ya bũrũri. Aba njuge guti mundu uyu kabe mubutu akaga kuria, ndu kaba munyotu kaga gya gukunda kiogu, bandu bani barakura na rĩti njega na nĩ bekuthi bangĩthiĩ ũgu mĩaka tũkũthi begũkora mũthaiga wa Embu. Twĩna mĩkawa ya igũrũ na twĩna biacara njega ikũbota kũreta andũ aingĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa PI, na nĩkĩo ũrona ĩkũrĩte na ihenya ũguo. Oho tũratarĩrio thũgũrĩ ya mĩgũka ĩrĩa yumaga kaunti-inĩ ici cierĩ nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria iteithĩrĩirie hanene harĩ gũkũria taũni ĩno, amu andũ magucagĩrĩrio kuma mĩena ĩtiganĩte nĩguo gũka gũtabania biacara ĩno o hamwe na kũgũra mũgũka. Itũra rĩrĩ ritũ rĩa PI rĩrakũra na ihenya ũguo nĩ ũndũ wa biathara ya mĩraa, na kwĩna ageni aingĩ mũno mokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kũgũra mĩraa. Njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mĩraa. Mĩraa nĩyo ĩtuĩkĩte gũkũ nĩyo cash crop ya gũkũ, nĩyo tũrĩmaga mũno. Nayo thoko ya mĩraa nayo nĩ yathamĩire haha, nayo nĩyo ĩtũmĩte rĩu PI ĩkorwo ĩgĩkũra mũno, tondũ haha kĩroko nĩ hakoragwo hena flow ya mbeca na biacara nĩ ikoragwo igĩkũra na ihenya, tondũ nĩ hakoragwo hagĩcenjanio mbia na rĩti ya igũrũ mũno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Thank you, Kate Muthoni. Nĩ itũra rĩa PI, na mũthenya wa ũmũthĩ twenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgemainie na ũgima mwega wa arũme. Maita maingĩ andũ hihi mangĩaga mwana, ũkoraga arũme nĩo maigagĩrĩra mũno atĩ atumia atĩ nĩo mena thĩna. Hihi arũme rĩ, nĩ makoragwo mena kwaga ũhoti wa kũgĩa ciana? Hena ciugo cigana ũna, na tondũ kĩrĩ na athuri arĩa megũkĩaria maũndũ mana nĩ marĩgĩtarĩ, na ũndũ ũmwe twĩkaga, twĩtaga marĩgĩtarĩ mathomeire, na ndagĩtarĩ ũmwe nĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga. Ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ, kũrĩ arĩa maragũthikĩrĩria na arĩa marakwĩrorera. Asante sana. Njamba ya wĩra, nyambe ngũgeithie mũno, njokerie Royal Media ngatho na Kĩmũrĩ team nĩ gũtwĩta o rĩngĩ, na njuge nĩ mũthĩ ngwĩciria ĩno nĩ tabarĩra ĩgũkorwo ĩ njega, tondũ ndigwĩciria ũyũ nĩ ũndũ ingĩakire ndĩcirie tũkĩarĩrĩria Africa, tondũ kĩũndũ gĩkĩ kĩa ũgima wa arũme kĩa infertility kana kwa ũhoro wa kwaga ciana, ũngĩtuĩria culture itũ yarĩ almost 100% nĩ atumia meragwo maraga ciana. So nĩ show njega mũno na ngĩcokie ngatho. Rũraya nĩ kwarĩ na andũ ta acio? Ĩĩ, Tondũ wakoretwo kuo mĩaka mĩingĩ. Ĩĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ. Actually, kũndũ ta Rũraya harĩ couple 10, igĩrĩ nĩ ikoragwo ciĩna thĩna wa kwaga ciana. Na statistics iria ciĩkĩtwo nĩ atĩ ona gũkũ andũ maraga ciana, mũthuri acontributaga 50% kana gĩcunjĩ kĩa 50% na mũtumia 50%, gĩcunjĩ kĩa 50%. Koguo nĩ tũtiga Ona gũkũ no ũkĩonete maũndũ ta macio? Ĩĩ, nĩ nyonete maũndũ macio na nĩ maingĩ mũno mũno mũno, nĩ Asante, maingĩ thank mũno. you. Ĩĩ. Ningĩ twĩna ndagĩtarĩ Inyathio Kibe. Ndagĩtarĩ Inyathio Kibe, kũratuĩka we nĩ gwĩtwĩra kwanja ta Mose, nĩ njũĩ nĩ agũkũrũmĩrĩra, tondũ wakĩrĩ kĩmwana ũgĩũka ũguo ũkĩgĩa mũndũ Na rĩu ũrĩ wĩ harĩa hakuhĩ harĩa hauga kũhigũka, rĩu wĩ hakuhĩ hau. Karibu sana ndagĩtarĩ Inyathiũ Kibe, ndagĩtarĩ 8:15 kũrĩ arĩa marakwĩrorera na arĩa marathikĩrĩria Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega mũno na ngwenda kwamba kuga maũndũ macio mũtũragia nĩ maũndũ mena bata mũno kũrĩ aikari a bũrũri witũ na arĩa hasa maragia rũthiomi rũrũ na niĩ njaragia. Na nĩ ũhoro wa ma atĩ niĩ thiĩte almost degree 360, ngambĩrĩria ndĩ kamwana, ngagĩthiũrũrũka ndĩ mwanake, ngathiũrũrũka ndĩ kamatimũ, ngatuĩka mũthuri, rĩu ndĩ harĩa gatũrũ-inĩ ga ũthuri. Koguo ndeto-inĩ ũkoretwo kuo mĩaka 55? Ĩĩ, ndeto iria njũĩ rĩ, ngamenya na mabuku, ngacoka ngamenya na experience, nĩ kondori taki. Na rĩu rĩ, ici nĩcio ndeto iria tugaga, ndeto iria ikonainie na mĩciĩ, na ta ũrĩa tũgeragia kuga kiugo toci kana kiugo kĩmũrĩ na mũtongoria wakĩo Nderitu wa Ihũra, nĩ kũmũrĩkĩra andũ matige rĩngĩ kũhĩtania mĩciĩ, andũ matige hihi kwĩrana nĩwe, nĩ kũ-blame-ana atĩ nĩwe, ĩhĩ nĩwe, na rĩngĩ na rĩngĩ tũtige gũthing'ĩrĩria atumia mũno. Na rĩu koguo ndĩroria andũ othe atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũkwarĩrĩria hihi ona akorwo Nderitu nĩ egwĩtĩkĩra, twarĩrĩrie ũhoro wa nĩkĩ kĩngĩtũma athuri maremererwo nĩ ndeto ĩyo kana mage hinya wa ũndũrũme. Koguo nĩ ndoria arĩa maratuona mandĩkanĩre tũ SMS, metane, akorwo nĩ airĩtu, nĩ atumia, nĩ athuri, nĩ anake, tandĩkanĩrai ka SMS muge atĩrĩrĩ, tathikĩrĩriai kana mũndũrũme no age hinya wa ũndũrũme na itũmi. Rĩu ndagĩtarĩ tũgĩikĩria rĩ, njiguaga atumia makĩrwo nĩ arakinyirie menopause, no ndaiguire ona arũme nĩ makinyagia andropause. Arũme makinyagia ha nĩguo Mose aikare akĩmenyaga, nĩguo athime mahinda. Nĩ ha mũndũ haha arĩkinya atĩ ndeto ici nĩ ciarehe thĩna? Nĩ ngugĩte niĩ thiĩte o raundi ĩ ng'ima, na o mũndũ o mũndũ nĩ arĩ ihinda rĩake. Thikũ ici nĩ ndĩraigua ona andũ tũngĩta hĩndĩ itũ kamatimũ na anake, onao magĩ complain makiuga nĩ maraga hinya wa ũndũrũme, kana ũkaigua nĩ mararemererwo, rĩmwe maugaga gũcimba ibuti. Rĩu koguo rĩ, hatirĩ mũndũrũme, mũndũrũme ndarĩ exactly erwo atĩ rĩu nĩ wakũra, ta ũrĩa atumia thutha wa mĩaka 50, 51 makinyaga menopause. No nĩ kũrĩ andropause, hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme megutha macio manyihaga, tugaga mathauthau, mathauthau macio nĩ ũguo, mathauthau macio makanyiha. No no anotice na maũndũ mangĩ makĩnyiha, ta rĩu nĩ ekuona icoka nĩ cia, nĩ cia, nĩ cia tugaga miutha, miutha ĩni, ũrĩa angĩkorwo nĩ angĩranyitire ng'ombe amĩrũnde kana anyite kĩhĩ gĩake ahũre, akaigua ndanahota, ũkona nĩ agĩa na maguta mangĩ maroka gũkũ mĩena na gũkũ thĩ, na ageria ona gwĩka exercise rĩmwe makaregera kuo, akaigua magũrũ make rĩ nĩ arathiĩ. Rĩu ici ciothe nĩ ndariri, o ta ũrĩa atumia nĩ marĩ ndariri cia menopause, arũme nĩ marĩ ndariri cia menopause, ona gũtuĩka maikara mecokanĩrĩria, maikara ta kiumia kana Nĩ marĩa igĩrĩ rĩ. maboga. Ĩĩ, rĩu mangĩikara mũndũ eterera acokanĩrĩria rĩ, tondũ kũruta ikũmbĩ nakuo ti gũcokia, angĩkorwo nĩ athire ũmũthĩ na athiĩ rũciũ, anina thikũ igĩrĩ ningĩ athiĩ, mũndũrũme ũcio nĩ ekũremererwo. Na nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka tũtanathiĩ mũno, Nderitu, njĩre arũme atĩrĩrĩ, metĩkagĩre nĩ marakũra. Ndĩrauga atĩa? Ũhoro wa gũthiaga gũteng'erera tũ tablet tũrĩa twa blue, tondũ atĩ nĩ ũrenda kũiguĩka onawe wĩkuo rĩ, ma avoid, tondũ nĩ wega kũ respect atĩ ona niĩ nĩ ndĩrakũra. Na akorwo Ngai agwĩtĩkĩrĩtie maũndũ macio ma gĩkeno na ma gũikara na mũtumia waku, akorwo agwĩtĩkĩria maita merĩ mweri ũgetĩkĩra, tiga gũthiĩ kũnyua matawa. Matiakĩnyiha mũno macio. Ndũĩ rĩu ndauga nĩ kũdipendaga na mũndũ o mũndũ na indo iria ingĩ ciothe ũkũnjũria ciũria, na nĩ ngũciĩkĩra raini ũguo, twĩna ndagĩtarĩ tũgũteithania. Ũmũthĩ mwĩharĩrie, ũmũthĩ no nginya twarie ndeto ici na tũkuga atĩ nderirwo mũgũnda atĩ no rĩrĩ itiragĩrwo ngoro, koguo maũndũ macio tũgũkorwo tũkĩaria kahinda gatarĩ haraya tũikĩrie tũgĩcokereria rĩu Kĩmũrĩ wana ndagĩtarĩ Nyathio Kibe na ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga gũkũ kwa Kĩmũrĩ.